Rekei tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na tukwaragia uhoro wa stress na maundu maria mararehwo ni stress thini wa miri itu. Ndukariganwo no gututumira ndumiriri nguhi kugerera 222488 ona kana utwaririe thini wa page itu ya Facebook niyo reke twaranirie. He mundu ngiuma na kiuria nitwaririe uhoro mwingi muno wa toro no kuri andu angi makomaga ati ona kiroko no mwetire kiroko magiukira no marore stress ni ndu wa gukoma. Stress Njira ukaga nacio na njira ya mbere ya kugiriria stress ni miturire yetu. Kwi andu no makora makinyite vandu magatuika stress ni twikire murimu watogu ugire tukiambiriria andu ni marathiuruka makiukaga mena stress na tegwitua andu mari na stress. Research ni ikitwo wega ati ungithie thibitari tuge andu 50% faya ndwaire mundu mwena stress. Joke mbuge stress ni ikoragwo ikiaffecta mwiri uraruta wira. Ringi uragia kaundu ukigia guoya mundu ni aruta kindu gitagwo adrenaline nigethorwe kana uvote kura. No ta kuona mundu athiite na speed wandu ngitikia mundu ucio no ateng'ere oguo. Koguo mwiri no reactaga we stress na kuruta kindu gitagwo adrenaline na gwe kindu kingi kiongerereka gitagwo cortisol. Neyo itagwa cortisol niyo ikoragwa igituma mundu amame utuku na muthenya agakora ukirite. Cortisol ingiongerereka kumama pattern ya kumama ni acenjia wata kwithira mundu utuku ndungiona toro ringi muthenya nirio uragocerera. Koguo stress ni kinyaga vandu ugatuika murimu na timeciria ni murimu na kuthondeka gwa stress kwendaga maita mairi ni kwendaga dawa tondu nerves cio tombo ire cietwetaga nerves kana neurons ikoragwo itakuruta wira na njira iria yagirire. Ni twendaga dawa tucietaga pharmacotherapy. No ngituika ni dawa theri mundu ucio ndangivora tondu no makaturorie gitumi kiria kiratuma arwara. Koguo kithondekwa stress no urenda dawa na no urenda psychotherapy. Icio ni ngienda mukiuma guku tafadhali mutikariganirwe ati dawa na kwarirua cienda kuba inyitane nigetha mwiri ucio ucoke baria wagirwe ni gucoka. Thengio muno ndagitari. Ni ati ungi tungihota kunina stress nigetha tunyihanyihie maundu maya mararehwo ni stress thini wa miri itu. Wagici ni ngwenda kwaria uhoro wa ciana. Mundu ambiriria stress yari munini, it is very likely aguthie nao kinya akagimara. Koguo ni wega gu capture tene twaririe ciana na tutige kuignore ciana na tumenye ciana ni ire matuna ni cionaga maundu maria marathie micii itu. Ciana ni irona ika internalize undu ucio ikagia na stress tukama involve maundu-ini maria magirire. Mwana ni aigwo hari agirire akorwa ndatwikaga na mbemwe ari okiria agatuika tondu pressure nyingi ona cukuru no irarehe pressure. Andu othe matingitwika ndagitari taya mari haha. Koguo o mwana ari oigairiria Ngai amugaire tugerie muno nigetha tuka understand mwana hari ari na tuka mu support hari ari. Ingiuga atiriri uri urathikiriria ari muciari geria kwariria mwana waku no ngiona maundu ni mahitana ri getha mundu tondu ni kuri andu mathomeire child psychology ateithie mwana ucio maundu matanathie beyond. Thengio muno Wagici. Dr. Hamisi, undu wa mbere no nginya umenye urore kire uraria. Irio ici turaria cia fast food, ma chips magutherukio makuku magutherukio titi ni njuru but kuriaga o kaingi ni ura upset mwiri witu niki tondu thiini wa nda itu kukia kindu gitagwo receptor ni nyamu ni uria ni ndu ci identify kiria waria nigetha kana ni compatible na mwiri waku. Indo ici nyingi turaria cia fast food mwiri witu ndui. Koguo waria indo ici na mwiri witu turamenya uria gwikaga ati ugwika nacio create a lot of stress in the system ya gwikata ya reduce ya kugeria ku digest irio icio, and that can also affect your emotional stress. Number 1. Number 2, njira kandu akondu no nginya ugerie kaundu ga gwika exercise. It's important to wika exercise na ni important to wika kindu gitagwo meditation. Kindu kingi ni ta kindu ta massage. Guthi massage, okay, massage andu ingi magithia massage ni magithukirio magekirwo other connotations. No ngithi kundu gwikirwo professional massage ni wega. Icio ni indo basic mundu angika no woe nginya kamukwa wike kindu ta skipping. Basic things ungika kugeria ku calm down anxiety na stress ile igiko igituma mwiri waku tuike hyper. Ura na mwiri waku ndugatuike hyper na ndugatuike hypo tuike hau gatagataine.
Thengio muno ndagitari Hamisi. Ndagitari ndona ukenda kuongerera kiugo kia mwisho tukithiria mbugi ati binadamu ndaturaga ari wiki utugaga we are social creatures tuturaga na andu na ringi no korwe wikarite wega no society yaku ikora ni irakuretera mathina tondu ana tukigia wiyathi 1963 rais wa mbere atwirire turwe no thini tondu thini ungikora ndukuona kindu gia kuria mwana no vitukire ndunona school fees na vitukitwe wega biu no agikinya cukuru engatwa muthenya wa mbere na niguo cukuru ciekaga ndungikorwo wiganirite no magokorwo ina mathina tuge twina mathina ma muturire ona twina mathina ma tongoria yetu tondu gwe atongoria thenyera gutethia ndo mathiesa gwitethia no kethira moca indo ciothe na twatigwa tutaena kindu koguo no mwaka turorie society uri evana wana gwi kindu gitagwa democracy githete guo nimwe murethurira MCA nimwe murathura MP governor senator na president githete guo tungigia tongoria aria magututwarira kwagirire mathina mamwe ti makwiretera ni real kwina itumi mbiganu cia gutuma andu makora mena stress wana mone marorue tukihopaga ni tukugia tongoria aria magutukinyia kuria twagirwa no gukinya nigetha tukinya kuria kwina okay neria githete guo Thengio muno ndagitari. Kiugo kimwe tu angeci mathaa ni mathira. Spirituality kiu nikio nguriganirwo ni kuga ati gutire mundu utari haha kurio kanitha iria tuthia kana uria tuhoyaga ona ucio no undu mwega muno tondu there is a higher being tiga ithuĩ tũreona haha kuri mundu ungi munene kuri ithue na no tukimwitaga riria twagia na thina. Thengio muno wa ngeci mariga mothe mahoya ni macokagio na Ngai ni mwega ni mwihokeku ni acokagia mahoya. Thengio muno ndagitari ona Dr. Hamisi na ageni aria tuma nao thiini wa studio na ngwihoka ni tweruta kaundu iguru ria stress. Riu tutirugaga o stress kiugo o kuga tu riu ni twamenya stress ni kuga atia. Tutigire woni waku thiini wa page ya Facebook niyo reke twaranirie njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie.